Itũũra-inĩ rĩa Kirinyaga gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga gũkirĩte ihoru hĩndĩ ya mathiko ma abithaa wa borithi wa kũrangĩra mĩhaka David Muriithi wa mĩaka 33. Muriithi akuire kumana na nguraro iria we na aruna ake angĩ atatũ matũngirio thutha wa nguruneti kũhandwo barabara-inĩ nĩ itoi cia Al-Shabab kaunti-inĩ ya Garissa na makĩhetũka mĩhang'o-inĩ ya kĩwĩra nĩguo matũnganire na mĩtino ũyũ. No one called me kũnjĩra atĩ David nĩ ndarĩ ho kana ki. I just went to my phone, gĩthiĩ Facebook. Na gũthiĩ Facebook kĩrĩa kĩangorire mbica ya David. Reke njuge ndarĩ na mũthenya mũritũ mũno tondũ ona mũthenya ũcio gũtirĩ wĩra wa ndahotire kũruta. Ndaiguire ndathiĩ thĩ piũ tondũ nĩ ndonire this is just a young soul. It has just gone and I felt like, oh God, ririkana Kenya. Askari wa AP, wa polisi, wa GSU, wa jeshi, hao wote ni askari wanachunga wananchi. Na kama namna hiyo, ni kitu gani kinazuia wao wajumuishwe pamoja kwa kambi moja, ili kama ni kusafiri wanainuliwa na ndege kutoka mahali wako mpaka wanaweko Garissa, mtu anaingia matatu anaenda. Hii kutawanya namna hii ndio inaleta sababu maneno hii, sababu hao watu walikuwa la Grover Big. Haya, unaona hii barabara ni ya mchanga. Huwezi kujua maini imewekwa wapi. Arata na maabithaa borithi kuma rũhonge-inĩ rwa borithi wa wathani wa matũũra rũrĩa rũkoragwo rungu rwa kũrangĩra mĩhaka makĩmũgathĩrĩria ta abithaa ũrendete wĩra wake kuona atĩ nĩ arehotorete kũrangĩra mĩhaka ya bũrũri. Mimi nimefanya kazi naye kwa muda wa miaka 2 hivi. Kwa huo muda wote marehemu alikuwa mtu wa nidhamu, alikuwa mtu wa kushirikiana karibu sana na wenzake. Wakati wote nilipokuwa nampatia majukumu, marehemu alikuwa anatekeleza. So I have lost a very devoted officer, a very honest officer, a very dedicated officer, very determined to serve his beloved country Kenya. Ndũmĩrĩri-inĩ yake mũnene wa rũhonge rwa kũrangĩra mĩhaka Isa Kalima augĩte atĩ Muriithi nĩ arerutagĩra mũno wĩra-inĩ wa kũrangĩra mĩhaka. This service has lost a brave and industrious officer who always inspired his colleagues to the most demanding stages. Indeed, the officer has left an indelible mark in his service to the country. Oho maabithaa ya borithi maugĩte atĩ no magũthiĩ na mbere na kũrangĩra bũrũri nĩguo kũhĩtana na itoi ici. Na sisi wale askari pia tumebaki, tunaomba maombi zenyu, maanake najua hao vijana ile kazi wanafanya ni kazi ngumu sana hiyo kazi, na wamejitolea. By the way, David is a hero, maanake amekufa kazini na amekufia Kenya na wananchi wa Kenya. Abithaa ũngĩ ũmwe arathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ ĩmwe kumana na nguraro cia tharĩkĩra ici. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kirinyaga gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thukũ.